Kambuni na nyingĩ mũno thĩinĩ wa gũkũ no kambuni ĩrĩa njega na kwenderia mĩgũnda tũrakondi kũgũra nino ĩretwo Great Fortunes Properties. Yes. Ndĩra gũtwara obici nĩgetha ũmenye obici ya kambuni ĩno nĩ ĩrĩkũ. Gũkũ nĩ Rũirũ, ũngĩrora haha nĩ Rũirũ, ũngĩũka haha nĩ Rũirũ, gũkũ rũtirĩ rwerũha, rũrũ rũtirĩ rwerũha, nĩ Rũirũ biũ. Gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ. Rĩu gũkũ Rũirũ wakinya Rũirũ-rĩ, ũgũcuka ngari ici nĩ njega mũno. Ũke haha hetagwo Kitwamba Plaza. Hau nĩho ũgũka kũu thĩiniĩ. Nĩkuo kambuni ĩno itũ ya Great Fortunes Properties. Kũu nĩkuo tũrĩ tũkwenderia mũgũnda na tũkũhe taitũ. Taitũ ikoragwo gũkũ ikoragwo gũkũ ofici. Rĩu ĩno nĩ ofici ya Great Fortunes Properties. Wewe hapana cheza migunda ino ugatonya guku nyinyihitie kahora ino ĩtagwo reception. Hi ukageithia aya matire ũndũ na mũndũ. Hello muriega guku ni kwa Great Fortunes Properties. Migunda ino ni office taito tikoragwo guku thĩinĩ. Tuoka-rĩ tukageithia CEO etagwo Benson tukamugeithia. Guku nĩ kuo taitũ irĩ cia mĩgũnda ya MATUU na mĩgũnda ya Joska na mĩgũnda ya KITHYOKO. Hihi mũthĩ nĩ wathakara kũmenyaga nĩ ndĩroka. Rĩu-rĩ geithia mwĩroreri haha. Ni mwĩroreri njĩtagwo Benson, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Great Fortunes Properties, na mĩgũnda toguo waigua ĩkũrĩa MATUU ya 180 50 by 100 na quarter 100 by 100 ya 350. Namba citũ cia thimũ nĩ tũkwandĩkĩra hau nĩ 0707 333 888 na ofisi ĩ Rũirũ toguo mwerũ. Asante sana. Andũ me mbeca matiaragia mũno. Rĩu tena tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tukuonie mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 180. No menye nĩ phase 2. Tũrĩ twambatĩte na ndamerĩte hĩndĩ ĩngĩ ndamera ũmenye twathire ĩngĩ wa phase 2 tũkũgwenderia 180 kana 200 ningĩ ũramatinĩria. Rĩu ũmenye phase 1 tũramwendagĩria 170 nĩ thiru. Rĩu tũ phase K phase 2 ndũkĩhĩke phase 2 tondũ rĩngĩ phase 3 tũgũkorwo tũkĩendia matatũ ma 40. Koguo wĩhĩkahĩke na maũndũ makorwo makĩrĩ mega mũno. Reke tũthiĩ mũgũnda we twende samba. Na mwĩroreri ngakwĩra ĩno nĩyo barabara ya Garissa Road, na ũngĩrora haha nĩ handũ hetagwo Makongo. Haha nĩ Makongo. Rĩu tũthiaga na bara ĩno biũ tũgathiĩ tũgakinya kũndũ gwĩtagwo MATUU. Tũgũthiĩ tũkuonetie ũguo nĩgetha tũkuonia harĩa mũgũnda witũ ũkĩrĩ wona nĩ kũndũ kwega na barabara ikorwo cinywe. God bless you. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩigithia na Great Fortunes Properties. Thank you. Oka finally twakinya mũgũnda. Finally nĩ twakinya mũgũnda rĩu nĩguo ũyũ. Ngwĩraga wega ta wega mwĩroreri, ngwĩraga wega ta wega atĩ twakuonia obici tũgakuonia mũgũnda, twakuonia mũgũnda tũgakuonia obici. Rĩu mũgũnda nĩguo ũyũ gũkũ gwĩtagwo KITHYOKO, gũkũ nĩ KITHYOKO, na mũgũnda ũyũ ũrona nĩ 50 by 100 o ploti nĩ 50 by 100. Jihoru nga ate jihoru ke nga ihorete ũguo na ndĩrĩ na goro nĩ ciringi 180. Wĩigĩrĩre ciringi 50 kana wĩigĩrĩre 100 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Maũndũ makorwo makĩrĩ very good na very nice. Njoke ngwĩre mũgũnda ũyũ ũrona ũyũ nĩ mũirige wega kahoro gatonya semining inda na mũgũnda ũyũ wĩna maĩ na tuna cio witũ gũkũ tondũ kũndũ gũkũ tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrũgamia. Mũgũnda ũyũ nĩ tũrĩkanĩtie na mwene guo nĩ mũndũ gwĩtwo cio gũthiaga atĩa. Mũgũnda umaga he mwene ũgatonya he kambuni. Rĩu kambuni ndĩngĩtĩkĩrio kũiriga ĩtarĩkanĩtie na mwene. Nĩkĩo tũrandũ atĩrĩrĩ inyuĩ mugaga gũtirĩ buroti ciĩkuo cia mũigana wa 50 by 100 gũkũ KITHYOKO. Na tũhara stage 2 marĩ nona haima na bathi ya KITHYOKO. No ha barabara-inĩ na no mũgũnda ũhutĩtie barabara nĩguo ũyũ ka we woka wagũra number 1 ũrĩũka gwaku inda. Rĩu na mũgũnda ũrĩa kĩndĩmwĩre tũrana kũrĩa kahewa turamwenderia phase 1 rĩu twĩna phase 2 ĩno nĩ phase 2
na bado ona tutokite ni kuri maraiguite maigo mekwenda guku ndagata mekwenda kundu guku mekwenda kundu guku kugo nae mwirorari ici itigakure ici nacio ti nyingi tondu ni makioete kugo nae mwirorari bigithia na ithuĩ guku ni Great Fortunes Properties na ndirakwira wona waiga mbia ciaku guku tigote thutha wa mieri eri ukorikitie kuri ha broti iriku na broti ino ndizona tugithie wiki cigana wiki ona imwe tondu ni broti nyinyi muno itigarite bado neno ni phase 2 ndaure nduka na ningio na ngiko ici ni guthirari tutigicema ni phase 3 twina migunda mingi muno ithuĩ Great Fortunes Properties na turakwira tiga ku ati migunda nga keke ta imagine guko nakuo ngina mugunda wa 180 guku kwa Great Fortunes Properties tondu muthuri mwana hana muthuri uyu murata wakwa CEO aigira nie ngwiyuma mothe ndigirire watu ni mageta itu ciao nigetha ciana citu tutigturano na bara cia mihaka koguo murorerio kuri ori weja wa bururi namba ya thimu ni 0707 333 warie na ofisi turakure nginya gukuthini inda ukaria na CEO noyo gukora kuri ofisi akunengere taito yaku na tondu maundu ni maingi matari maringithie ndambe tugeithio ni CEO toguo mwiroreri toguo mwero ni Kinyanya ni ati broti ci haha ni 50 by 100 turendia imwe 180,000 kia akuota vanika ni 100 by 100 kiu turakwenderia 350,000 na ni mwaki ono hutitie bara mai me guku thitima i haria na kwina taito uguo uragura immediately tugagwikira taito deed transfer so karibuni sana yeah warikia kuriha taito deed yaku ukaneo na wagura kasi taito deed yaku ndengeni na thiko thiete muno ni mweri umwe kaba gukwira ma yes nigetha na bezi girigana ria itari hena taito deed taito ni kado ngiri 20 ngiri 20 ciaku wirihire kiria wirihire taito yes iyo na ngari ukigura ndironire mundu no wirihagira kiria transfer ta muhete na theka kwa sona kaba turatheka akwira Kamaru kwa hapo umemarishana na gari sasa unataka tu utoe 1000 zako hamsini saa registration kugura gari timu thako hata kuria isolas ya gari hii inataka kama 1,100 sababu akwira guo ni uguo na gutire kupangeini koguo na ithuĩ ta Great Fortunes Properties turakwira wega ta wega waigira ngirigana ria ite guku broti ni yaku kile kenda gwaka waigwa ni kurithia waigwa ni kurima kono kwena mai kono kwena thitima thukuru barabara njega security na gutire ici guku indu gutari ni ici gutire ici na niona maneiba guku nona maneiba gukura gwagirite biu guku na maneiba aingi muno na no nguyumithia hathie hoe mai muci uyu kundu guku ni kwega muno kundu guku ni kundu guthaka ni kundu very smart maneiba ni ngi biu tuna hatu ta maina ha mamba tona ha kwa karibuni sana guku kwa Great Fortunes Property na bro sito ihano murona ino ni farafara na ne jeru ici ino ni bro virgin terio ni very virgin uyu wetagona githoko virgin spell bro sito ciumetia haigathi uguo o ku nyahara hothe hairige na no nyene murorari wakwa wa kamera akwera mugundo wothe uhano uguo uke wigwatire na he mundu ndirenda ku haka muteini gaka kumuteini gaka na kayoetwo acha tijoe haya mundu ndo kogora kamuteini gaka nego muhe muthanga no gwace ha iguru wikira iburi tukeigete ta iburi negwetha keruru kega riu turaigire tutigo tinangia miti ino tondu kuri andu mendete twiruru guku woka wekira mai haha kamuti gaka kanyua mai wega riu ningi kariruke wega na muti uyu nyoka ndengikara muti iguru toyo guku no gutire nyoka ni kundu guthaka muno na ni kundu kuhoreru koguo karibu sana guku Kithyoko sasa riu tweke Kithyoko ithu ni twari kura kaya wa turaria tukore ka hep riu ningi twegukuka guku ningi tukwandia gwike hep riu ningi ri tuthie fesi wengi na murore ndakwira riu ici o tara ndakwire twekuria ino ngi turendirie ndakuria turendirie 170 riu ino A180 riu wengi turathie twata gukorwo tuwite koguo ni wihekange ici cia 180 itanathira wihekange uhore namba ya thimu 0707 333 888 na ndiwakena kwina nginya mitoratore ni kundu kwega iyo ni mutoratore wa hiuka uguo nduthi
Kwa karibu sana moto wa Ngai. Ngai akurathime muno. Kambuni ino ya Great Fortunes Properties ni andu ehokeku na ni andu wega. Riu goko go ndakuonia tuoka MATUU, tuoka goko, tuoka ki. Nigetha wone nginya MATUU no yaga MATUU no goka ha. Mwaka uroka mundu wa Ngai. Andu mekoihura goko CEO. Tondu mĩrongo ĩno yothe nĩ mĩgũre. Andu nĩ magũrĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno gũkũ. Manja kũ invest gũkũ. Ndakwĩra ũgetha ha gũikara wage. Na ndimwĩraga wega ta wega. Kaba ũthiĩ handũ harĩa harakũra. Ũkĩra hau hakũrũ. Tondu we nĩ wokeraga andũ. Ndokire gũkũ ndendeirio wanu 80. Na no rĩu nĩ milioni cigana? 3. Na ngwĩre kũ invest tĩri-inĩ ti gũte. Na ngwĩraga gũkũ kwa Great Fortunes Properties gũkũ tũkwĩraga kĩndũ gĩaku kĩega. Kĩndũ gĩaku gĩtangĩrora na mũndũ, kĩndũ ũtangĩbarwo nĩ mũndũ no tĩri. Tondu tĩri ndĩrokuĩtwo gĩthira hau harĩ. Harĩ ũrathiĩ ũrathiĩ. Tĩri ndũngĩbarwo. Na title D yaima rĩtwa-inĩ rĩa kambuni yoka rĩtwa-inĩ rĩaku. We wĩ sawa rĩu. Tondu wona waigĩrĩra 50 kana 100. Nĩguo. Waigĩrĩra 50 kana 100 na mũno ona ũngĩigĩra 100 nĩrĩo rĩega ũtigie 80. Tondu watigia 80 kũrĩha mĩeri 2. Nigetha kambuni no itu tuhote gukorwo tugithii gwethera ucio ngi mugunda mathire to mega kahau kimera ma nginya no murathima muone mbeca nyingi mugure kaci in Jesus name mugure kaci na Ngai nĩ kumurathima na inyu mukoya kamunjurie Kinyanya wanjerira Kithyoko ni nguona taito ndirarikirie kuriha ha taito tukaorania ciuria icio tondu taito ciĩrĩndĩ niwe utokite kugura. God bless you so much. Welcome goko Kithyoko. Woo! Kaunti ya MACHAKO'S. God bless you. Na gukerete muno kuru kwina thayo muingi muno. Akorwo wina muciari na muciari waku ni athina wa arthritis. Heho maguru. Arthritis ni murimu wa heho. Murehe guku. Murimu ucio ni wahona. Guku kwe rugari mwega muno guku. Nindo kuona njwe ngweruha. Kweli kwega muno. Kwa karibuni sana. God bless you so much.